Makiria ma andũ 5,000 nĩo maikaraga gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩa Mathare taũni-inĩ ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 35. No o ta moritũ marĩa magũmagĩra icagi kũndũ guothe mataũni-inĩ kumana na mũhatĩkano wa andũ, kwaga cikaro cia gĩkĩro kĩega, kwaga njĩra cia gũte gĩko na mangĩ nĩmo moritũ marĩa magũmĩire aikari aya a Mathare ĩno. Gĩhumo kĩa Mathare rĩ ithuĩ tũkĩrĩ gũkũ before 70 gũgua kĩro Mathare rĩ kwarĩ tũnyũmba twa maratathi, tũnyũmba twa magotoni, yani tũnyũmba yani hivi hoi hahe kĩo tumire gĩtũkĩ Mathare. Tutiarĩ na mbeca tũngĩhota kũgũra mĩgũnda na nĩkĩo tuokire kwarĩ athuri makoragwo gũkũ ũgoka ũkaria nao mahe gwĩtĩkĩra. Thirikari nĩ ngwenda yambe ĩrore kũndũ gũkũ na haha hena mũtaro thumbũraga andũ mũno wa siwerage tondũ yahinga kĩara gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩara. Rĩu andũ mũndũ arutaga takataka ciake agaikia mũtaro nĩwona rĩu no igua maĩ marauma na gũkũ magoka magakora mũtaro ũihũire daipa na kila kĩndũ makaga gwa gũthiĩ. Rĩu maĩ macio maburuaga magoka magatũkora manyũmba-inĩ nĩwona. Ũndũ ũmwe kũndũ gũkũ tũtarĩ matawa, kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩ thiaga ta taũni ingĩ ngona kwĩna matawa, gũkũ gũtirĩ matawa na kũndũ guothe kwanagĩa nduma rĩ security nĩ thũka. Rĩu marauga moritũ maya no mathire kũngĩkorwo thirikari nĩ kũmahe taitũ cia buroti ici nĩguo mahote gwaka matarĩ na guoya na gĩcagi gĩkĩ kĩhingũke. Twekĩria petition nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩhararicĩrwo ũikaro wa gũkũ. Nĩ ndakoretwo ndwaranĩte na ũndũ ũcio mbere hĩndĩ ĩyo ndarĩ kanjũ na nĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya kanjũ yoka devolution yoka gũgĩũka nĩ county government. Ũguo magĩtwĩra twakinya ofici-inĩ magĩtwĩra twapirwo rĩngĩ tondũ nĩ thirikari njerũ tondũ ĩrĩa yarĩ mbere yarĩ local government. Ũguo tũkĩapirwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ. Korwo tuona mũndũ ũngĩtũteithia ta thirikari yũke ĩtũnyite ũrĩa gũtũnyita, mũndũ aheo vacation pahali hake na hagĩe barabara na hatigĩe na ũteithio. Petition twekĩra nĩ yathire nginya county na ĩgĩkwo kĩndũ gĩtagwo public participation. Nĩ twĩkĩte mĩcemanio mĩingĩ gũkũ, minister wa mĩgũnda nĩ okĩte gũkũ na tũkarĩrĩria na governor nĩ okĩte gũkũ na maũndũ macio mothe magakorwo nĩ mahĩtũkĩte. Mwĩhoko wao rĩu nĩ atĩ thirikari njerũ ya kĩbũrũri ĩkĩũmbwo, ihoya rĩrĩ rĩao rĩgakorwo metha-inĩ ya minister ũrĩa ũkũheo ministry ya mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.